uragitwamukira uri Esther Kimani ukaiga wikuo na waroro thita wa Ngui Anthuo an Kibenik wa Mutito MCC Simba wa Subukia Deacon Kanyimwe Jajeni Thuku Janet Henry Joseph Kirito na andu acio othe makiarahuke na Philip kama wazimani ukaiga withini ginya turikiriria na mundu gwitwo Matu wa Ndia Gatune. Asante sana John Suzy Boy na iga ikona na Pamwell wa Inaina Opanwell ukaiga wikura mwena wa Karatina University na mundu gwitwo Eric Batika we Naivasha. Asante na mundu gwitwo Wairimu wa Duru wikura Githurairia 44 guku no mbura na turacokeria Ngai ngatho ni icigo iria igikoretwo igikiura. Mundu gwitwo Michael Bugororia Kimurathi mwena uriku wa kuria UK ne gwitutariria na inyuothe muthite na benda kunyitanira na ithui. Asanteni sana. Ona Waithira Njoroge wikura mwena wa Qatar. Asante sana na Patrick Wajo Hitofora wikura mwena wa Gicira Tetu. Asante sana ni ngatho ni gwithi na mbere na gukinyitanira na ithui na ndikana no thi na mbere na gugitwirorera Gerald Jogo kiga tafara ya fo iware kiratha mwiko muno mere maume na reciria ringi migunda ni gaikuona ni gatha muno makiria mundu ni agore haria gukihota. Asante sana na ririkana no kirtwarire kora mwena wa Facebook twi live kora mwena wa Kameme TV Kenya na wewe gikinyitania na ithu kora mwena wa X no twandikire kuo na kure mwena wa 21182 ario namba ito ya SMS na gukigerera na namba ito ya WhatsApp waikoro gikunyitanira hau no gitwamukira na njira njega gwitwira ukire mwena uriku na waikorwo ugitwaririe no twire wiki yaku yake ajiriria atia imwe kwa imwe nitugukorwo tugikinyukia ginya barabara-ini citu nigetha tumenye jamu inyitanire ha irekanirie ha ni undu wewe uragibanga gukorwo kiumagara ugikingira guku mwena wa Nairobi wewe urakiuma Nairobi wewe icigo itiganite cia guku Nairobi na icigirira ciaku tukimenye jam imeshikania wapi na ugikira murundiko kwa jam na kam kana wofatara gukiurira jamu mwena uriku nigetha tukimenye uria gukikaire imwe kwa imwe tukimurike na akiona kamera citu no ri ningikoretwo gikimurika barabara itiganite na gakiona thaici tukuria barabara yake ndugi gwitwo Jogoro twajiria haria roundabout ni haria hena Manyanja Road ukona hau ni hari na muthianiriro o munini hena gacigo karona niyo tune na ukinyita ugioka ukite kuma mwena wa Outer Ring kuni kwa iragikia njiriria kana oka ukite Outer Ring Road na akiona uria igitarie haria Kangundo Road roundabout ni ukona hau ni hakiri na yellowness kana ukiona hena kindu gitwo red ukamenya hau naho hena jam na Kangundo Road na akiona uria nayo igitarie kiumo ugikiingira mwena cio wa Outer Ring na hena barabara inini yagitirira mwena wa Outer Ring ukiona ni rathi na mbere ikorwo ikiri na muthianiro gakarekanie kanyitana gukuna kwa mwena otugithi na mbere haha roundabout ni ya Kariobangi hara roundabout wakiona nayo ni hakiri na icigo kana ni hakiri na gacigo kanini karakinyitana o hanini. Outer Ring Road generally ironania ni ikanyitana hanini ikarekia igathonga ikogoka ikakerekia gukiringana na ni ha ukiri haria mwena wa Outer Ring teru harona ni karia mwena wa Kariobangi no wakiona ni kurakionania hena icigo ikiri na yellowness kana iragithonga kahora no wakihituka hau ni gwithie wega ta wega Outer Ring woka ukite hahe andu harakionania naho hakiri na handu haroka agakenyitana kugwo we urahuthira mwena wa Outer Ring ugwithie ugitanyaga he gukundu gukwama ugathonga rimwe ugacoka ugathie wakwama ugathonga ringi mwena wa Donholm ndona haha ni guthiririka ginya hari gukinya he handu ugikinya naho wambe uthie pole pole mwendo wa aste kugwo ugwo niguo Outer Ring Road igitarie ugiuka ugeitirira kuria mwena wa kindu gigwitwo Thika Road haria stage ya All Sops wakiona naho uria hagitarie ni pole GSU haria footbridge twakimurika nayo Thika Road uria igitarie Thika Road na akionania kana Meru Nairobi highway ni kire na icigo itiganite iragithie inakinyitana na giga ikorwo utire na traffic no wakiona haria ginya handu hegwitwo Garden City uria naho hagitarie haria meneo ya Mountain mono akiona hugitarie kugwo we mwena wa Thika Road haria kuringana na kamera citu iragituonia ni rakionania ni kuri na icigirira ikiri na muthianiro o munini no mbere ya gwikinya hau uguo haria hegwitwo Garden City mbere ya kuu ni kuronania uko ni kwenda kuteremka
ona haria mwena wa Safari Park hano ne hatiri na muthianiro munene ni kidogo tu. After that ugagithie uikurukite ugagithie haria twaicoka twaikorwo twagikuonetie haria mwena wa kindu gigwitwo approach Garden City ni hagithie hagathianira o hanini wakihituka hau no wahituka hau gatherera kinyo gagiuka ni ningi haria ukanjie kwigucia pole pole ugathie thiete utindikanite nayo ukihituka haria also plato ukimurikite oka ukite kugo ni icigerera hamwe hagathi hakanyitana hakarekania hagathi hakanyitana ugo niguo Thika Road rakionania ihana no riu wagioka watherereka kawega ta wega nginya ria wikinya haria Mathari haria KCA University riu hau jamu gagikianjie gutindika wega no he gicigo ikinya utherere wega ta wega ucoke riu ringi ukinye handu hangi uthie pole uri jamu mwatindikana nayo kuma hau muguthi muikurukanite nginya haria Utali nigigathi gakorekaniria haria ni handu yathi karekania o hanini tu gacoka ningi gakinyitana bumper to bumper mugatindikana nayo nginya haria mwena wa Muthaiga na mutana kerekania nayo tukimurikia na wale marakiuma kuria mwena wa Kiambu Road na ni wakiona Kiambu Road nayo ni bumper to bumper inyitanite muthianiro wega ta wega wawe mwena wa icigo ici cia Kiambu Road ugikia approach Muthaiga ni ugubatara gukorwo kire na wetereri agikondo gikihota gukorwo gicenjia route ya kuria gukorwo gikigera ati no nginya ukigera Kiambu Road ni nakiona uri gitari na ni jambo ejiti haria DCI ukite waithie nayo na nakiona ni nginya ndero yake maragikorwo magigithie mona wa Kiambu makiuma na irofio nao makirio hatikaini ya gukorwo magikorana na jamu iyo na iyo jamu tu gudagikwira wakiona wamia haria DCI muguka muturanite nayo munyitene nayo muthie mukite okahora pole nginya haria mureitirira handu hegwitwo Muthaiga nigetha bara ya Kiambu Road na Thika Road citurumane cinyitane na jamu ya muthie nayo piu kabisa eno ya Thika Road na mutirithanie nayo nginya haria Muthaiga mukite mwena wa Parklands iri ukakurekania o hanini approach mwena wa kindu gigwitwo Ngara hau niho ukakurekaniria Karioko roundabout hatiri no wati munene ni kidogo tu ukona yero ugakimenya hapo ni rathie noti muno na hena barabara ira icigo ukaga cikirehete ikana citirire mwena ucio nacio wakiona ni kuri na icigo ikiri na jam Murang'a Road iyo ni rakionania ni guthie wega ta wega nywe kuri Professor Wangari Maathai Road na kuoni rakiona haria ni wega ta wega guthie ni gutherereka wahituka warekania na jam uko komikoro handu hanini haria Premier Club ukite na utana kigira icigo ria cia guthie na kuria Parklands na kukungi tukimurikia Limuru Road nayo gikaga kunyitana na kindu gitwo Professor Wangari Maathai Road haria Forest nayo Limuru Road no akiona uria igitarie kamera cio yagitunia inayo iko bumper to bumper especially we uraingira nayo umete icigo iria kiumete Banana Ruaka na kuria kungi Limuru ukwanjanirie nayo haria mwena wa City Park na to City Park tu ikona ni uthiete yo ni ukwanjanirie nayo haraya we kurigana na kamera cito iragituonia koguo ni ufatara gukorwo ukigena wetereri we urahuthira Limuru Road wa approach area iria cie kindu gigwitwo Aga Khan haria uguo betoro-ini ya ola hau niho mugukorwo mukianjaniria na jamu no wega ta wega mugatindikana nayo pole City Park thoko hau Limuru haria Aga Khan kindu gitwo thibitari na kindu gigwitwo cukuru ni guka mukite na mwendo wa pole nginya rio gukigira ha area cia Parklands na no wega tukimurike unena kwa mwana wa ino theru ni Limuru Road wagiuka nayo na ugakirekania nayo Murang'a Road nayo gakiona kuri na icigirira nacio iragithie ikanyitana o hanini nigetha tuke tugikimurike kindu gigwitwo mwena wa Ngara nayo no akiona uri gitarie Kipande Road ni nywe wega ta wega Kipande Road na maundu maingi tukimurika mwena wa Ojijo Road icigirira ici cia kuria amna Ojijo Road akiona hali roundabout ni hali uguo ni hakoragwo na muthianiro tondu wa hau ni hali na cukuru na ni hali na niho museum around area cia uthiru kunyita museum koguo hau naho ni haroneka ni hali muthianiro munini Muthithi Road nayo ni akiona iko sawa yo ndire na thina muingi Professor Wangari Maathai Road oyota yokite otiririte gicigo kiu ni gikunyitana o hanini nigetha ritu ko tugikigira mwena wa Uhuru Highway wa Yakiwe ni undu wa andu aria marakiuma kindu gwitwo wa Yakiwe the mokite
mokite na irura konenia hawati no wati munene tigo haha mwena wa exit no ya kindu gigwetwo expressway iri kiumagira icigira itiganite muno makiria gitegera wa yakiwe ekorania hau ni nyitanite bumper to bumper negagioka jamu yo aitithania na uginya haria university way Uhuru roundabout ini wakiona hau ni hari na kindu gitwo danger zone kana he ugwatini wa traffic nene muno makiria no wakihituka hau ni getho githie na mbere na barabara iyo ya kindu gigwetwo Uhuru highway haria waithio wakora nayo Kenyatta Avenue roundabout haria uguoka kiona nayo ni harathi hakanyitana muno makiria Kenyatta Avenue withiururuka we urakimo wakigira nayo wakiona uria gugitarie na icigira cia Nairobi uria gugitarie ku thiini after that wakithia waike kuhituka hau waithio twethiete wega ta wega wakihituka ugathie nywe ni wega nigetha riu tugithie tukirore mwena wa gugira Mombasa road igitarie tugathie haria Haile Selassie Avenue roundabout kidogo tu pale inaonekana hena muthianiriro na hawa akioneka ni gukorwo gikigucia o hanini wakihituka hau waingira kindu gigwitwo ni gukinyita Mombasa road na ni rakiona uria igitarie Uhuru highway o yothe withie kuingira icigirira icio cia Mombasa road ugathie ginya ugaikora kindu gigwitwo Bunyala Uhuru haria roundabout ni Bunyala ni rakiona ni aona yo haria uguo ni kana gicigirira kirakiona ni kire na jamu muno makiria no wakihituka hau woka waithie haria mona wa Lusaka haria roundabout ni getho nyite we na Lang'ata na Lusaka road ugakiona nayo uria igitarie koguo wewe kire mwena ucio ugaikorwo gitaro uria gukiagiriire nigetha ukorwo ukimenye ugithemana na traffic na njira ikihana atia generally uguo niguo farafara cito igitarie rucini rwa umuthi itiganite tutina kugamania ciothe no wakigia na rafa idea yoria cigeikaire umuthi ari wa mwambiririo ni turi na mundu maingi muno tungikiariria megi uteti mugi utongoria wa bururi handu wa rumana wa kirima handu wa kiruma na maundu matiganite bara maragithii na mbere na gukorwo magigikunjura thiini wa bururi witu wa Kenya na twakimenya rira rieteti uria rigitarie na nikio rucini rwa umuthi tukiri na muthatharu wa mundu wa Uteti Alex Mwathi na nituragitanya Professor Peter Gwanja onake ne ukorwo gikinyitania na ithuka hinda gatakire kuraihu nigetha mena mundu witwo Maina Kihumo makirike imwe kwa imwe na njira ya urikiru maundu-ini magukuri ni na njira ya gitio ndukae kunyegenyura mutambo ikerekane ria KAYU KA RURIRI tugu telefoni Maina Kihumo no ni cihanda tha igiri no turiri agiathi tuthie na mbere na gukorwo tugigitereta maundu matiganite no kwa ihinda riri ikerekane ria KAYU KA RURIRI na gitanga kia Murang'a Maina Kihumo ndukae guthie haraya. Oya gatho cimunya thengio muno makiria na ngonyite ugeni ringi rucini rwa kirathimo twanegererio ni mwathani gwiraga ni wendo munene muno twendete naguo nikio wona ni twanegerwo nginya kanya ka muthenya ungi na nigetha tukenerere tukiri hamwe hari hothe uragitwamukira ukiri ni wega gukimenya ati na ithuĩ twi committed kana ni twihotorete gutigirira ati ni twakumenyithia bũrũri athii na mbere na gukigariũra guku ni gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ na njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutai Mary Maathani ndo mongina ke Maina niawa oguo no niakwira kuma kũrĩa account ya Nding'ori kũrĩa account ya Murang'a tugitirithanie njariria ni tondu tugaga ni kwendana no tigũgĩtua cira gutemana mĩario ningĩ tukoiga tigũgĩtemana rũhiũ na kohiga mũno ri ngwira agatemaga mwene uguo tuiga ni noru ndina kwira ukanore kahiu tukamithinje aca no kwaria tugetha wagiriru na tuna muthuriti Alex Mwathi ni arikithia gukinya thiini wa studio cito na tukorwo tukiambiriria thiini rugendo ruru twira hamwe nake au twetagirire kana tugetagirira Professor Peter Gwanja any time from now na nigetha tugikure riu tukiri hamwe no mbere nene ciamburi ni hia muthuriti Alex Mwathi kwirwo atia ni kwega muno oi anjita umuthiora wa Mwathi mungari wa mbare ya Jinjo mungari mungari ni ngeithie muno murori wa Kameme rucini rwega Ngai atuhe na muthenya ni mwega tumire na tuthie tukamathe ona maundu mahana ora mahana maundu matire makorwo me uri andu marenda kumo ihinda ria tene torona ungithoma history no igua Alexander hirio marwa na hiyo na ngo na magatemangana kuo heva tatukire tukimenyaga life is a fight for territory if you don't fight for yours he mundu ungiuka kumioe
no nginya no mwaka warahuke nigetha umire nigetha uthii rute uria mwathani akuhete Agio koguo gutire kwenyitanirio na ona ciathira kaba tuongerera me turia nini twatumagira ni hinya mucetagwo iraka thiku cia ciathira thirire we ona nducioi ona nducioi iraka ni ndisi iraka ni ndisi uragoria mutumba we uragoria mutumba guo ngiagire hena guo ciekirwo macabasi maingi muno githurwari gia guthii cuku gikariga kana ni iraka kana ni thurwari ona tukiare kuru tigikinya hau kuria tumite nikuo kunene tugicoka haria tumite niho haritu gucio kuria turathii nikuo kwegega na Ngai witu no to ni agiturathimite ni agiturathimaga na maundu maria atutanyeire hata bururi uyu no mwaka tucokerie mwathani ngatho ni undu wa gutuika ongira mavuru maria mothe maturigiceirie ni magerie maundu maritu muno bururi tungirigania guo no Ngai Tanzania na go Tanzania mageire ihinda iritu hinde magerie gucenjia thirikari ria yariho ya muthungu magiuka na ujama nyamo ni mathinitie muno miaka mingi ona gutuika riu ni ta mamerekirie so ona ni capitalist ithui no ngira mavuru mangĩ mothe maturigiceirie ni magerie mathina maingi muno iyo tutituona thina ucio ungikuhiriria uronito ni Somalia, Ethiopia, Uganda, Southern Sudan, Rwanda na Burundi gutire ku Ngai ni aturathimite na ni gatuikara tukimucokegeria ngatho na kuria Roitokitoki ndikurite no menya mbeca ni ciambiriirie kuhuthika na ni maraheirwo warning na arathia riera ndo tiamenya kana ni guicevera gicereirwo niguire hieci ikiruta bukanda mbeca ici mumenyerere wega ici tondu riu ona ingĩ nĩ gũthira irathira hĩndĩ cia mũrirwo tu nĩndoigire hau nĩ hagĩa kagĩna ga gwĩka atĩa ga kwĩyenyũrĩra no ũndũ ũmwe ndĩrenda kũririkania andũ aitũ na mũno andũ a kĩrĩma nĩ gũtuĩka atĩ andũ arĩa maigĩte El Nino nĩ ĩkwanjia mũgĩte maka ĩkwanjia mweri 27 mweri wa Oktoba ndĩrĩrakinya matige haraka aria mena haraka ni andu a siasa tondu marera tuindo tumenarua nigetha metarice ndigwire makugura boti Nairobi boti cia andu milioni 4 mundu niguire akiuria andu uratwarithia aiki application toni athugire gutwarithia boti ni maundu methithi muno kuona ni marekwo na ni marathii uguo tugiga tugitanyana Ngai witu ona iria mbura ni akuria mbura nyingi no ndakuria iyo ya gwika atia ya kwananga ritu tutikuroira na twetagira mbura kuma mweri 23rd after 20th nigo twetagira mbura ku ni turahope onya mwe atanyitwo El Nino ri mweri 27 ri niyo gukorwo i mbura itu ya gwika atia ya gukihanda na gikero to ndona andu macitari cia migunda muno in fact bururi uyu uigagwo ni arimi tondu arimi me ngoro mundu itu itamioi andu aingi itu no tukue ukaona ni mahanda ta last year ni mahandire matiagethire riu ndireciria Ngai makwa no ndathie last weekend akorio kurimitwo andu me tayari marime ringi na Ngai tu ni agukiuria mbura njire andu aitu tuthie na mbere na gucina kumatha na kwirutaniria na no wega kwirwo mundu uria ni kirikaniro kiugaga mundu uria ucuthagiriria riera kana gacuthiria riua na matu ndakahanda yes tariu ritu gitu gukuhana ndungihanda ona ndungirima to ni kumu na gukoretwo gwikumu mieri mingi muno tondu kimera kiu kini kiorire no ritu ni nene icigo nyingi ri kimera kiu ni kiorire na andu mararima nega muno makiria gutiri andu ingienda gucokeria ngatho tarimi andu aria mendagia mikawa ni tondu tariu ri ndui haria muthuriti mwathi arethie kuria na no ari nyuaga cai na ari kaguku kana ari tutuma na no ari uka no ndui ni heguka andu mukawa ni marutaga wira mwega muno andu inyuite kithi na andu anduthi mutiwe kana tuguthie maguru tariu maguta matarahutika no ni mukirire muri andu abata muno makiria ni wega ukarahuka hari urokaga roka uguo twerwo no nginya uthio giginyane na no uri gwatira kindu riu ndrenda tukorwo tugikimurika tatiga nigetha professor akorwo agikwira mwana ndari kuria kaunti itangana ndinahota kumwetha atiriri ati most trains tari tuthie haria people deire haria rugongo ta ndwara kana kana namba 15
ati more pain await Kenyans as fuel cost hit new high. Ati tikue loko ni tuambiririo ni muthuriti Alex Mwathi. Ati more pain await Kenyans. Ugu ni kuga atiriri maruo maingi nimo matwetereire mbere handu ha maundu kwagira. Tungithi no uria muthara twirire ati oro mweri 10 o mweri ni tondu mweri no akiinikiria ai mitariki 14 naona maguta ni maraguthirwo ciringi 5 na thedi ciganona na ndetweno gakurwo rigiro Kenyans ni marathi na mbere na gukirarakirwo na makarigwo tugwika the thirikari ino itari considerate kai twatwara uchumi kutoka juu kutoka chini kari garama ya mutore tugatukuruta thi tumitware iguru ni Kenyans marorie ni etini muthuriti Mwathi no tarakinya hau our professor is here with us. Ni kworote our professor ngiti dina urutare kura rwathia capital ya ciringi kura ugaitanga ciumite kuria gwaita twari na bare ya washai apita na acio angĩ othe tũrakĩrĩ kũu tũgũrũkĩte weekend ugagane kĩranogokire mũno ndĩrakĩigua wega na ndirarĩ kũrĩa gwĩta ngoro nani weekend ndiracemania na mũthuri aranjĩrire nĩwe warĩ mwarĩ tongori-inĩ nake kũrĩa Kĩrogo Texas kana tawate Texas wa mũkango kana ndwarĩ nake Kĩrogo twathomeire Kĩrogo twakorirwo ũndũ athũngũ mathiĩ akiuga rĩu rĩ ng'ombe ndĩcitaga ici ndikĩndĩ angũraharaga atĩa ndĩrarĩ na hũru no kũu ndĩrarĩ tũragĩcoka ndĩragĩũka Maragwa ndĩrerwo nĩ andũ harĩa Karati ngũgeithie ngora marigũ ngũgeithia mũthuri ũyũ wĩtwo Kĩhumo na Mwathi ona ngeithi cia hau one turakĩra ũrĩa kũrathiĩ China na by the way nĩ rũciũ tukarugũria ibuku tagwo The Railway to Prosperity tondũ wa David D na angĩ maugaga atĩ reri ĩno yakwo nĩ railway to nowhere na nĩ tondũ nĩ yakinya Naivasha ti handũ turakĩmera is a railway to prosperity tondu hindi iria ikuma hau ikinye Uganda Uganda thie Rwanda yume Rwanda thie Congo yume iringe Indian Atlantic Ocean mugikuno ahice mugithi haha athie nginya port itawa Matadi kuria Congo ucoke woe boat uthie US to nginya thiururuke na kuria South Africa kuria Kenyatta athiruka agithie Ruraya na meri na nu kuoya kahua gaku kana gadamia ciaku wikire mugithi ucitware nginya Matadi uciringie uciendie hau Cuba no ucoke kabisa ni mahena prosperity hau ena guthere mahena guthegea no nikio ndwamenya munene ari China no yuka na mbeca nĩ yuka na bilioni igana rĩmwe rĩa 50 icio nĩ dollars icio nĩ kwamba ciũkĩria andũ acoke athio herwo mathirĩ mamwe arĩ namo ma thirikari kana atikuherwo mamwe nĩ kuoherwo marĩa mangĩerwo ndũkarĩhe nginya ũkarĩha mĩaka 10 mbara ya Ukraine yathira rĩu angĩgĩũka ũguo rĩ ũhacũra no wambĩrĩria gũcenjia ndece nĩ gũcenjia reke tũgĩe na matanya icio na icio cioka tukicigue ni tuigua mbeca nyingĩ nĩ iroka but we don't feel anything in it tutikorwo tukĩigua ũndũ thĩinĩ wa ground on actually handũ ha kũigua wegega nĩ kũhihinywo tũkorwo tukĩhihinywo na mũno makĩria mũthurĩti Mwathi nĩ tondũ wa kĩrũ gĩgwĩtwo tarĩu maguta rĩu thaa ici tũragũra lita ciringi 127 ciringi magana merĩ ma 17 rĩu rĩ tũrorete nako na noguo gĩkĩ kĩa mutha nĩ kĩambia kũhinga gĩatĩ o hĩndĩ o mweri no marĩũkagĩrĩrwo okorwo ti ũguo tũkenje maitũ ũndũ ũcio wa maguta nĩ ũndũ ũtarĩ mũhũthũ kwarĩrĩria tondũ nĩ hakoragwo na wahota kũ-decide warie kuma mwena wa siasa na siasa ikoragwo nĩ ndorota ũyũ na nĩwe mũru tarĩu njorote thirikari na nĩyo njũ kũu nĩwe ĩrongerera maguta na debate ĩyo ndĩteithagia normally nĩ kũ waste time ya mũndũ ĩkorwo ĩkĩ waste time
undu uria wi ma ni ati gutuika kwina thina the yothe kwina thina wa maguta kuongereka bei ndiuka no wi Syria umuthi ritemo ya vetro ni ciringi 844 Kenya ya Kenya woka kundu ta Israel wathi Jerusalem ni kindu 600 na kindu to an extent ni ngutumire kanya muka bei ya maguta thiini wa thi na kuri othi no kuri andu maragwa ciringi 65 ala mejaga na ikoretwo ni nyamu ya kurutia biashara tondu andu a Middle East na muno Saudi Arabia tondu makoma tongoretie OPEC ni maregete pio kuongerera uruti wa maguta nigetha bei ithie na iguru tondu marona riu uria maundu ma thiti mario marathie ri hi maguta thutha-ini magakorwo mataira kina bata ni maracari uria maguthondeka mbeca nyingi immediately nigetha manjie maundu magi biashara hau ni mwena umwe hau tutingiricia no mwaka tuthie na thi uria irathie no rumwe no uyu ungiri naguo ri ni meciria na neo ni njuga kaingi ati he undu thikari ya gukorwo giciria riu gukorwo ati tari umari ciringi 217 ciringi 80 irathi gwi thirikari ta tax hau niho thirikari yagirwo gwicirithia ati nguhura andu akwa nginya ri na indo iria imahura gothe ito no nyihanyihie igoti riu nigetha rikorwo hiri kindu 50 nigetha andu akugura 217 ri andu magure ki magana meri imatigo ikoroka igana hapana to bei na kure iri iguru nikyo ni maundu meri dui tukwenda kurora politics nigetha wajie kuhurana oni nguri kana ndiga kuru kamwe ka andu mahura muno thirikari directly ire riu nguri no kuwa riu hasorania ya taware ndia matumire mabururi manana itondu riu munyaka ni gutuika internet ni yokire ni ukurora price increases in the world ukona Tanzania, Uganda, kiria Zambia, Mozambique, Israel, UK kuria kungi ukamatumira ciothe kamera riu ri ngwiciria hazard ni aratawara bururi wothe na tikuga ati maguta makinyite tiruo ni ruo 217 kumaire to ni kurikana Peter hindi ya maguta mongereirwo magikira igana iyo yari debate nene muno tondu machine tiahota kire nyamu ira mekira display itiari na digit ciothe machi momorire ciothe mundu gwitwo maina nigetha mongerere digit iyo riu turorete magana maigana magana matatu ani to gukinya at the same time na haniho riu thina uri ni gutuika ati ciringi na no guikuruka ni eru ikurukite 154 officially no githie kugura yo mwenye ni kid 160 ikurukite kakakaka thina waho ni gutuika kwina mundu governor witagwo Thuge kwina minister witagwo Njuguna professor neri ni andu a marutite na World Bank na marutite uyu ugicie no mateithie bururi uyu no gutiri uraria to ni ngurikanira Njoroge ari kuo ciaruga hanini ni aragia akoiga riu ri tugwika atiriri ni ciathi ni undu wondu munai no tugwika undu munai ni gatwike atia tuhote go contain riu to tu bururi wa ko import indo ciothe ri twina thina cost of living no iguthie na iguru na turi hau ri na neho ngwenda gukana niwe kawega muthuri ti mwathi ni tondu no wa guthaitana ringa professor ino ne sawa ne maundu global tugo turakirwo mabũrũri-inĩ maingĩ tugo muthuri ti mwathi aroiga no tũrathiĩ hũrũirie thirikari yoire wathani yũĩ ũrĩa bũrũri ũyũ wĩikarĩte na kĩambe kĩra wathani ũrĩa warĩ kuo mũtikahutie maguta rĩngĩ ona kaba mũnyihanyihie tax nĩ tondũ wa njiko nĩ kũrĩra ararĩra rĩu thirikari ĩno tũraria ũhoro wayo nĩkĩo tũramĩmũrĩka nĩ tondũ nĩyo ĩraikarĩire gĩtĩ ĩkiuga maguta matikongererwo thaici mongereirwo gutiri mundu ndahota kwigarura then input ya thirikari ni riko kana bata wa thirikari ukiri riku hari hindi ya githurano niguo ndakuria hindi yo niguo hell koragwo ya advertisement kiria on publicity shaitani akoragwo yohete ta mwendia wa indo na ngengere na kiria giothe ungienda no akuhe no uma ukambiria guka thutha wa githurano na woka riu ukambiria kuona
uma na umaheni uma na maheni tondu hindi ya githurano ne yakwiranira hindi ya gwathana ni ya maheni hindi ya kiria ni yakwira amine ya gwathana nayo ni ya kuonania unyonie show me the fact riu ri ucio wakiro maguta nimo mariho muno na nikio turoiga atiriri mugikuyu ndakehure ati ni wahitirie ni waikirie kura kuria gutaikagio aca tondu kiria mugikuyu endaga na kiria giatangathirwo gikoneka no kimwe ati ukia thina na mathina maundu maya mothe cost of living ni tukumarora riu tutikorwa kuma iguru tukwamba turugamie gwa kabarabara icio nene nginya andu magie irio cia kuria tucoke tuthie na hau uciria mwikuyu wa kawaida akiona riciria riu ni riega nikio horo wa hasora wanyitire thinga no andu magituika ago support unanimously tondu moe kiria marenda ciana ciao cione mawira irio igurike iria turaria wako ni mwana wi murimo waku uhote kumutumira kanyamu kange muteithia tondu ndora iki ni contained lu uma wacoka wokari ni ati umuthi mugikundari hau ithuĩ twina thina tondu irio tutirimaga irio turimaga exports macani kiria kahua na kahua ndutwira ciana ucirugire macani nduruga ngima ati uge tu macani tuli handu ha thukuma riu matangiona thoko utira mwihoko namo makaga thoko na kahua gakaga thoko riu wathi kuria micini ugakoraga ati mbeca iria ciothe ciari kuo ciathomithirie ciana mucio gitigutera kindu ciana ici ni ciathomire Ngai ni cirathimire ciana 2-3 mucio mwe na tondu ni ukiwe die ndirari kuria Murang'a Senate na uguo ni nguingirana na andu muno nginya umuthi warora ukara ciana 3 mucio mwe ciana degree ingiandikika engineer ndagitari mundu hau ni mundu wa pharmaceuticals uguo na gutire wira ona gutire ungihota guka Nairobi gwetha wira na gutire mundu uroka kwira muciari ucio ciana ici ciaku ciregete kwandikwo ni undu wa gitumi giki nigetha mundu agie na mwihoko uguo ukona to andu guthuthina marathina nginya mwihoko gathiukite atia direte riu le turakiuga ni atiriri maundu maya to hope ati ni gukugia no tongoria ukurora mathina mandu tondu ungirea kurora mathina mandu revolution ni guka tondu andu matikiraga oro uguo ati ukoiga indo no kwacireha no kwacireha tariu wewe muthi wa Murang'a andu ni turatwara ngari nene ri waica ngari yaku warora nawe ke igwira tha tondu iranyua aria mena ngari ici nene uraigua igithikiria ni kuma 22 irorete 25 ngiri 25 ati wathie kwanyu na wacoka riu mwathi ugithie kwa utena ngiri 50 igirite handu ungikinya kwa mwathi muci kuria roika gito twara ngari nyinyi riu ona kau kanini karetwo kanini ona kono karanyua 20 gakunyua 25 irorete 15 19 rikuga atiriri tikuhitia andu mahitirie tondu kwari na mwihoko na gutiri kindu gituragia andu ta mwihoko kiria gwekire riu ni hindi andu marona ati ti meciria mariho ma guteithia ni kura ciethagwo inyu mware ngware mwaikirio mucere na ni mwakireire mutigagikararie ya nguku tuikirio mbembe tugatharana indi no yuti ona ti mbembe mwaikirio ni macica mukireo ngiro kana ngiro watiriri tagwa yo wina raiga wega airo macica ukira mukabiri udhuru kwa wewe kamwe ni ndio ngare Professor Girira Muthuriti Alex Mwana. Yes. Ne toro no to gauge oria flori bitu ikarite na maflori maria magi. No ne togire ukurura ginya horo gie mionere ya besha hanatia. Toro onani mundu mwandike dina mushara mwiso wa mwiri Muthuriti Mwathi. Ne toro even the taxes. Na ni ugatutire kwa mundu zakare hegothi tone turamari turaria. Ajwe turaria tukira tutekwenda anyway. Atire na alternative. Rora mionere ya besha oria maundu maikarite. Then ni juga atiriri ni ndaremwo ni ngari ri ngumitiga njoe matatu na ni nguthieta kamoga kagima itare ndarira mo nake mundu uria wi matatu-ini ri ekurora nako
tondu na muturire wari twambiririe hari athi mundu uria wa matatu uria wa gatuthi uikiraga magana meri agathii skundi ithatu tumugaciririe muturire niki kuhana ta thirikari yambite nitera ignore Kenyans. Does it mean ni kuru uguo ati nginya thirikari ndiri na solution ya mathina maria me ni njugite haha maita maiganona ati andu aria mahura campaign mwaka ucio urathirire ni moigaga ni kwai na kindu gitagwo state capture na state capture yo ri ni ndetikanitie nao to maundu-ini maingi ni andu gugakinya andu na matiramaka gacoka ngakwira politics ya Kenya ni cartel tondu twatwikire ni turera gucenjia thirikari na ni mane hana bata tucenjie thirikari tondu mathina mari uramona umuthi matianjia mieri ina na mithiru no gatone yo makatari matianjia mieri 12 mithiru ma ni moimirira maundu motongoria moru miaka 60 tondu ukirika tokio uhuru twaruga turenda kuhurana maundu maigana matano na mundirikanie ukia kwaga guthoma ugima wa mwiri migunda na kwa guikara miaka 60 thina witu niki ni ukia mathomo kwaga kukiria ugima wa mwiri kwaga migunda na kwaga mucii 60 years tutire toima haria twari 1963 na riu andu aria me siasa-ini ni mamenyire ati ni undu muhuthu muno every 5 years magoka uguo Professor Roiga magatuhenia tukaigua umwageta hasla ugida damigwete ritwa gucia eta wandi hasla no ngira manifesto ya hasla no manifesto ya Azimio is exactly the same maheni mari Azimio matangia gutumirie ni kugo horo wa ukiria cost of living gukoro iguru o mageria ko justify gitumi hindio ndio memwe no yugi makiura thirikari no ndoguo twi na cartel ya thirikari nita uri wa Colombia kwi groove cia mikora itongoragia thirikari ci thutha guko gwitu naguo ni cartel iyo tondu ne magithura ku kigitwari kiari very interesting guko ga thirikari ko cartel ni thirikari gune yo cartel githitwo ndakwira guko thirikari ni yo cartel tondu rikana hindi wengiri githura giki ya 2022 ri kwa ina president akinyita mundu wa watukana opposition makiona magithoreka Azimio munyinyi wake until the last day akia mwana uyu ungi mararuma na mecemanio-ini no kwage kiundu kia mashujaa day kiundu gia kuhingura handu ri me hamwe no thu yake no ramwitarie ni thu kweli ithe tinyo maiagwo maio ithe tuhetwo macica ithe tinyo muhetwo macica riu ri tukirio niki ni gacohi kau andu aya no mari thirikari ni koguo ai korhirio matia na solution ya maundu maria mekikari matiri umuthi na riu umuthi ri matuhuka in fact ukamaka muno ukarigwo ui katwarumire u tutari uri kuna gwa cenjio thirikari na thirikari iracenjagio nigetha ikona efficiency efficiency ni uruti mwega wa wira basically na kiundu kiria kiumirite wiki ngima ni andu kuruira ofici ni ndikuma guku ni ndiguikara kuria ni ona ni ndona mundu witwo Peter tondu njueni thirikari ri he mundu vanga kuria ofici gukorwo na werwo move uka move rugo kiuga te ofici ni tuikarite ri ru tumenyerete ri what are you not nonsense that na we mundu mugima mundu mutongu mundu vitu kona ni ithuĩ Kenya na ithuĩ ng'ombe tutaru ndivuigirire ku kwanyu gwa itanga gugu na iro mututire mutukiragia mutiri murathoreka karauda bot kala kiaria Murang'a kala ka Murang'a to an extent ithuĩ as a people I use this as an example either as a people ni raithi muno ku blame thirikari na kumihura tondu riu ri
magoti ri maundu maria meciua maica-ini ni igoti na gikuo nitiguo magoti no marongerera na ndagwikirie thivu haha akora thondeka 800 per month ri 45% irarengwo haria ni thirikari tondu he pay 35 he housing he nyamu icio maraongereire cia gwakira nyumba na makimomoraga iria ingi magagwakira maramomora iyo ingi igakorwo ni githigithanio magakurenga 45% at source mbeca icio moya ri handu ha kuhuthira nyinokia ugima wa mwiri githomo migunda na nyumba makahuthira na guciria na guthira mishamanio tariu mathi Washington gucu gukona marumani andu ta 60 kana whole parliament na mararirwo the niki ni thirikari gotira ri atwa why would you do this ni kuonania hena poor thinking ya dore me thirikari ni is it that it is a time to eat, professor? Toduru miake wengi matirakirite aria marari kuo, it is now our time to eat. Na tugikuhoro wigie taru maundu mwathi ahutia ri no guruka ya Kenya makirogirwo no tondu ni ukuririkana turari na awe the other day tukinegera ni demolition itie na hate agakario bag ira tumira bururi wothe usagase kurainwo nginya nyimbo ni aria mainaga uria kwa momoro gukira ri ona tukirenga gwa 1.5 na 1.5 ningi iringi ira igothe na hathiriva ya thiriva momore tuko momoro actually thikoina kirumaniririo kada nduthi goke koiga manini sevete miake ndiraga akanyumba gaka kari ko mwihoko then tunathika ni thikari hana tero tuna professor kindu kiria kuri ni atiriri mutindo twagire gwa multiparty na thirikari ira twambirie twethondekeire tondu ithu twethondekeire ri ina thina umwe tondu mujumbe arahuthira kuma milioni 100 nigetha thurwo na ndai na choice tondu na cost of living na wekirio high ya kugura billboards ya kugura ya guthiruka maguta ma guthiruka constituency mujumbe kamathabu igakinya handu hariko riu ugitonyo oguo wako mujumbe kana we governor undu wa mbere ni kwamba kurikava indo ciaku tondu kuri nginya moyaga maruni ma bengi kana ni wa kombete arata he 10 he cigana ona nigetha uthii kundu kuriku uguo ndu wa mbere ukoragwo uri kurikava mbeca iriku na uguo mwaka uyu wothe no ukite no akurikava mbeca ono ngithii bakanitha tondu ta hindi ya campaign ateti makorwo mayuire ku nginya magathondekerwo handu hao haria mari ukaga guikara ni tondu ungirega kumathondekera me guikara riu umuthi ungithii makanitha ni ateti anini muno ungikora ku muno anini muno wakoraga ni umwe kana eri na bathiete tondu hiku ni ku mucie kwao maundu ta macio riu uroria kana kahinda gaka niko gakuria the time to eat acio tiga kuria ni gagwicokeria gucokia mahea kwihonia mahea hari acio group ya kwihonia mahea group ya keri nayo ni aria maratonyire ona korwo ndanahuthira mbeca nyingi ni aramenyire ati githurano kiri goro kuri acio na wakwigira muthithu mwisho wa mwigetha ndakana korwo uri arakoretwo hindi iki hindi wengi tondu arahonokirwo wa muru ucio ni uri ongi wa gatatu nake ni uri urahotirwo no na wahotirwo ni wave na ni ahuthirite mbeca na ndari thirikari-ini no ni ekwenda kuhura biashara na thirikari uguo akiambiria gwetha kamurinja agutonya thirikari-ini nigetha athii hari andua-ini agucia uria ariki mareka atia maragucia riu wakinya hau ri ugacoka ukoria kiuria niguo maguta ni marongerereka na marongerereka ni ndu wa gitumi turamenya tondu mutha ni arakiugire o mweri no mariongerereka tukura ni mareka atia bei iriku thirikari nayo ri ireka atia nigetha tiga gukuithia mundu wa kawaida mirigo ukona ungiririkana hindi ya Kibaki niguo gwokire ngari cietagwo Passat hidio niguo Uhuru ari minister wa finance ngari cio igituika ona ti kugurwo ni gukomborwo nigetha ukamigiraga wina gitumi riu uhoro ucio wothe ni wathirire waziri wa kawaida ni ukimenya ni go code kiwi waziri wa kawaida uthite na ngari nini muno athia na cigana ithatu pajero na ari na cia security iria mu mathutha
gwake office ena PS ena ngari cio ari na ma directors mari na ngari icio ari na aria mundu wothe entitled na ngari na ena expenses ciake cia office na wacoka warora ma office maria turiho kinde twathondeka katiba nikio tuigire tukwenda minister 20 tondu Kibaki ari mundu wa economy oigire andu 22 ri thirikari no tukota kuriha ona mangiria manini andu 22 no wakinya minister 22 ri akaheo assistant 200 I mean for example assistant so wateithia thirikari atia ati ministry of foreign affairs ina PS ya 3 eri inu egi ina 3 inu egi ina 4 ma PSs why do you need them na ni directors urenda riu ukona thirikari yo nyene ni ra contribute no ritu uri uraku ni andu na makiria muno tugacoka siasa cia kanu iria cia mutukufu wa umuthareku na ugatuika ati wakorwo ndukuoneka handu wendo ina thirikari uguo wira waku ugatuika wa koromagirira Ruto kuria president arathi no ni horo ndwanyita horo cio 21st century ati wira waku wi mutungatiri wa thirikari ni koromagirira mutungari wa bururi handu ha gwetha appointment mwarie nake horo wa mathina ma andu aku we uturaga urumagirira ki president ari kumuthe Eldoret ni gaciro hanini handu ha guthina ngari kejo chopa ukahura thimu office rina emergency kuna na munene amenya no ginya tuthie kuwe na ti function teno ya 20th October Mashujaa Day ti 12th December yo ni must to no ginya uibiririe you know horojo wa munene riu thirikari yo nyene niwe twikite burden kuri raia yes kwina thina wa Ukraine kwina thina wa maguta kwina thina wa irio no gotiri handu turi turona sign ya thirikari kunyihia mahuthiro mayo ndigetha murigo utigire ugiririkana tondu ndikire makiria Kristo na maratuthikiriria ri thina wa Sulaimani ti kwaga ugi tondu ari mundu rari mugi muno thina wa thi thina wa Sulaimani ndwari gukorwo kuri mundu kuiguithania andu tondu gutiri mundu wanyitithanitie andu ake nginya andu ara mamurigiceirie ta Sulaimani wa Sulaimani ndwari wa development tondu no ahotire gwaka nyumba ya Ngai utiri muthamaki ungi wakite nyumba ya Ngai na nyumba uria yakirwo Middle East yothe takana tugethe yothe gutire handu ha kuhoerwo Ngai hari hanene gukira hau niki giatumire andu a Israeli manegene mathi kwariria mundu Muriu Rehoboam mamwirire kiara gia thoguo kirari kirito muno na njira nguhi thoguo ena atumia ngiri na nithu turamaheaga irio thoguo rari na micii palaces na nithu turamaheaga irio riu we wambe ugie kamwe twambe tumenye mbeiyo ni akanda utigo turehera atumia cita athoguo micii no thoguo ragite guku yothe ri o mundu acoke kwao tondu mari airetu athamaki akuma na kunja o muiritu acoke kwao nigetha murigo tuhuthire riu tukoiga atiriri airetu amenetwo Prado ri airetu amaretwo Mercedes utuguriire utwehererie turore kana tukuhuhia riu ri ati oro kuri kwega muno ona Sulaimani akigana uguo na thuria ciake ati bamura atiriri kiara giaku ni tuhinyite muno ati amerage Muriu tunyihanyihirie murigo na kiara kia uhuru no maruga kirari kiritu muthuriti Alex Mwathi marendaga Ruto amanyihanyihirie murigo kirigo kiara kiu na promise ni akunyihanyihia riu uria guthiite na mbere na hevata erwo kiara kiu ngwiciona ni kinenehete muno force ni nene gukira uria irari agatuika ona andu aria ara appointire ri na he mundu wikarathi akoiga matingihota wira ucio marahirwo ni ndi wira ucio akuga uguo tondu gutiri mundu tangihota wira angirutira kurutira wira no makonania matie na bata na kuruta wira ucio mena bata muno na controversies na maundu maria maingi muno taru he kiundu na ndari involved at some stage ya kwa jia nyamu cietagwo aggregation points cia ido cia urimi na the final decision yatuikire ni igwa ku county 25 Murang'a Kiambu kuria kungi guothe wituka no gwa kwa EPZ ithathatu around the country
getha andu marutage mathondeka indo kundu cia for export nyamu icio ciagirwo ko cianjĩtie kuma mweri wa June itianjĩtie tondu no kũhũyũka marahũyũka all over the place and this na nĩ ũndũ na ti ũndũ mwega. I think it's time aikorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ agũthiĩ mabũrũri 35 nĩ 35 na mieri 10 nĩ kuonania athiĩ mabũrũri matatũ every month. Rĩu rĩ ndũngĩikara wĩre andũ manyihie thabarĩ cianyu ndũngĩmera ndũngĩikara wĩre andũ atĩ manyihie 10% budget ciao na ndũmorotete harĩa makũnyihia. Kibaki angeria andũ manyihie nĩ akũmenya tondũ Kibaki we ndoimaga ndathia every Sunday arũmĩrĩrwo nĩ andũ othe. Okay nĩ ahota we mwenye gwĩka atĩa we control mbeca iria areka atĩa arahũthĩra nĩgetha ũngĩra andũ tiga kũhũthĩra mbeca rĩ ona nĩ makuona ndũrahũthĩra no iko we mwenye nĩ ũrahũthĩrĩria nyingĩ mũno rĩ ũngĩta kwĩra atĩ andũ atĩ matirahũthĩra na nĩma ũrĩa ngugĩte maũndũ ma maguta nĩma the bigger section nĩ maũndũ mena kunanja no section eho nene nĩ igoti rĩrĩa thirikari ĩroya to thirikari nĩ ĩroya igoti rĩingĩ mũno gũkĩra mabũrũri marĩa mothe matũrigicĩirie na mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ igoti-inĩ kĩ maguta-inĩ macio na matingĩtiga kuoya igoti rĩu angĩkorwo matigũtiga kũhũthĩra mbeca na rĩu ũrĩa maracihũthĩra ndio wanjĩria atĩ nĩ mũndũ wanjĩrie social media ndaheana ũrĩa ndokire ngĩũka rũcinĩ ngerekano ngari inya inũmĩrĩire ngĩhũragĩrwo ho ningĩra kwehera angĩrwo we nĩ mwĩtĩo wĩnaguo nĩ tondũ ndũnaheo wĩra. I think time nĩ ĩkinyĩte twĩũrie atĩrĩrĩ tondũ twakenera mũndũ ũcio woka mũciĩ na ngari inya ithatũ tondũ twamũkenera atĩ nĩ mũtongoria rĩ nĩ tũramenya nĩ mbeca citũ arananga because it's very important tondũ no tũnege nĩ ũhoro wa bei kũhaica no tũnege ũhoro wa magoti gwĩkwo atĩa but mahũthĩro macio ma mbeca no mwaka maikũrũke na matingĩikũrũka na kuga atĩ tinia 10% magũikũrũka nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrathiĩ mabũrũri matatũ every month in the next 1 year ndigũthiĩ kũndũ Magufuli ndathire kũndũ na wĩra nĩ warutĩkire Tanzania gĩthiĩ na mbere Ruto you don't have to go to any country ndũgĩrwo gũthiĩ kũndũ na kũu China nĩ magũka makwarĩrĩrie tondũ by the way tukienda biashara ri ni andu aria maratwenderia indo mokaga kandi tuthia kumacaria nio mo 100% nio mokaga aria nio maratwenda tondu makwenda gathabu kau karonekire kuria Migori ni makwenda indo kavokano na indo iria ingi ciothe mete moke gutwaririe guku. Thank you. No wega muno makire turathi na mbere na kwaririria uria maundu maikarite na uria grama ya muturire yana uria maundu makirituhire na thirikari ikirikuo na itanya ria kire ate hasra miaka 5 igithira ndagetwo hasra ringi ni tondu ni agukorwa ninitwo kia-ini no riu maundu maikarite atia no ta njira atiriri ungikia guthina ungiathwo no we twambe tuikirie ni utio ndaugai ngetha tucoke. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.
Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Yes, gatho cia mwanya nĩ twagicokereria tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira na atongorĩte mũthurĩti Alex Mwathi na Professor Peter Kagwanja tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ ma ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra na nĩgetha tũkĩrĩ arĩa makĩrĩ wathani-inĩ nĩ tondũ nĩ ihinda rĩao na rĩa gũtũrora rĩu mahana mũciari ũrĩa ciana irĩraga no nginya arore ciana no tikũragia ciana mũkwenda njĩkĩte mũna ndinathiĩ wĩra ti ciana cia gũciarire nĩyo haciciarire rĩu Professor no riuri na niguo maharambe mako mena cama mama kanithari nguthie gucangangania ni aruta milioni na 500 ri maharambe macio mangithira ri andu acio mekuruta wira uriku muga mugie na mbia mondori kahua gacigie macani iria riuri harambe ndu ni guthira makanitha andu aya mari rutaga wira uriku ateti twika campaign twiga gatiriri andu aria moi wira wa kanitha bururi-ini kana handũ hothe harĩ andũ kanitha ũngĩririkana hĩndĩ ya mũkoroni ũrore macukuru marĩa marĩ ho Mang'u nĩ ya Kathoreki Alliance nĩ ya Presbyterian nĩ kile Scott PCA wathi kũrĩa Mathari nĩ ya Nĩũkũhota wathi Mĩrũ High School nĩ ya Methodist wathi ciothe thukuru nĩũkũhota kũrora na noguo mathibitarĩ Kikuyu Hospital na kũrĩa kũngĩ nyita ũguo wĩra wa kanitha warĩ mũbange ati ũrore muoyo wa Ngai ũtungate nĩgetha akona kĩrĩa ũgakithiĩ gwake ũhana ũrĩa angĩenda ũthiĩ ũhana no naguo mwĩrĩ onaguo no wa Ngai ũrorwo ũguo mũtungatĩri wa Ngai aingĩ ao marĩ o mandagĩtarĩ ono mũthĩ ũngĩthiĩ Catholic Church ni ukora mandagitari maria mathomo muno mathiite wega muno ya mwena uriku na to akristo ndikana wonete ibuku riandikitwo ni ndagitari gwitwo Silverstein David Silverstein David Silverstein wari ndagitari wa andu othe guko ya mundu wina kaundu ka ngoro karitu itanga na akiri oho ari oho no ni Muyahudi uguo we ni wari itaga Moi hii niwe ndagitari wa Moi no wale wa Kenyatta akoretwo ri ndagitari wa atu acio anene no riri ona ari ndagitari kuria Nairobi Hospital niwe mutungatiri kana niwe mundu ule munene wa kanitha ya Judaism kana uko Ayahudi kanitha yao iguko Nairobi ndroiga atia riri ni tuthia habi tani njakaga muno gwitu kanitha-ini ithi cia gwitu tondu kanitha niho andu anyu mari niho urumwe wanyu ri uguo ndungiari uhoro wa kanitha no thirikari ni agirwo gucoka ikinya na thutha yethe kagina
ka welfare ka development kana ka community ugu kanitha uria wi mbere na development ukaheo allotment ya at the county level at the national level nigetha ukagia na welfare nikio kuona riu ciana itirathi mathukuru tondu mupia ni aguthie kira mutungatiri ni aguthione mucio wina thina muno ciana icio tikia guthie cukuru ikerwo thoma guru wa micuki mathomire kuiguirwo thatu no tondu iguirwo tha ni mundu uramenya na thukuru ina amine kanitha wina kagina kaguo riu na tugithiaga maharambi ti sustainable tondu harambi wakorwo gutanyitwo we 200 leo ya 50 hari na thina kana wanyita ndio ucio ni gwenda kindu predictable na ndio igibangwo atia tondu menye makanitha nacio ni registered ni thirikari o ta ciungano iria iki na turari horo wa kanitha iria sustainable tutire uhoro wa ati tondu igwa kwina kagina ga thirikari na niamberia kanitha hari ha kwanja nigetha gwiki atia so uhoro wa thukuru thibitari na uhoro wokia umenye thirikari no kanitha no ingihota kuruga ucuru mundu wothe itura riu ndakanararire America ya thirikari ndingihota America ri gitagwo soup kitchen ikiri kuo ne thondekagwo ni charities na makanitha soup kitchen kugatirire gutire hindi ukararira waigwe no utari mutumia ngithie gwake nyumba kore cia ndena gya kuria na ndena gya kuhe ciana no guo mahumbaga magathi kuria makarara-ini gwa soup kitchen makanyua magacoka makainuka nginya mwibange ugu irio cia ndetina ki no gutire wira ngirutwo ni andu angi kanitha no yekota kuta wira ucio tareke turudi uria maundu marathie tondu tha ici ri ona achievement nene muno ya thirikari cia nene na cia county ri ni kuhe andu curu ndogigogo no ucuru haria maragwari na maragwa mujikire twathomagira thukuru etagwo Kianjiro-ini primary school na twathomaga na andu megwitwo Kaje kana mzee Mohamed na akanyua wao mamu wao jihadi yake kana kwirutira wake wari kuruga ucuru kiroko ithuothe mundu rathie cukuru ukagera kwa Hadija Nyakenyua tukanyua ki ucuru na hindi ya yothe jindathire cukuru nduruwaga nyarigi yaku gikombe kinene kuma kwa Hadija no arugi ucuru Hadija ndage kiruga ucuru nake kangata arugi ucuru hena thina muthuriti mwathi yes no rundu kuno ria turabai maidia ma to turuka thirikari aturugira curu na sai na no kwa sababu turugira atiriri ngadio kana 500 kana manana maratanya andu aria maukuru marugeire thukuru na no na mbica ingi nginya tuonaga na kundu kungi na wandu aciari mathiaga riu thukuru nao magakirie ni uria gugithukio nao makauma ciana ciao thutha ni ate twagirwo gwika nigetha we better akiria nginya welfare ya andu a bururi uta thirikari thirikari cia matura thirikari nene andũ mahetwo utongoria mangĩikara thĩ manjie gwĩcirithia mathĩna marĩa mena bũrũri ũyũ no matige wana ũcio menaguo tondũ niĩ kuoya andũ ũcũrũ na gũtuĩka atĩ nĩ ũkũhe ciana irio mũthenya ngwĩciria nĩ meciria makunderu mũno eta meciria macio makuga atĩ nĩ ũgũthiĩ kĩbĩra na ndĩrĩguo ũguo ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ andũ ũcio nĩ andũ mena akiri njiganu no maraga gũcitũmĩra ukoiga nĩ gũthiĩ kwakĩra andũ kĩbĩra manyũmba njeherie Islam ti meciria gwĩcia makinyanĩru tondũ mũndũ wĩ kĩbĩra ndaikaraga karumu kau ka vuti 6 nĩ kwaga nyũmba aikaraga tondũ ndarĩ na ũndũ ũrĩa angĩteithia mũtũrĩre-inĩ wĩra nĩgetha one kĩndũ gĩa gwĩka atĩa gĩa kwĩyakĩra nyũmba na thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũmenya yagĩrĩirwo gũteithia mũndũ wothe wĩ Kenya tũrue na maũndũ marĩa matano no wa mbere nĩ ũkĩa ũkĩa ti kũhe andũ ũcũrũ kũnina ũkĩa ti kũhe andũ ũcũrũ kũnina ũkĩa ti gwakĩra andũ nyũmba kũnina ũkĩa nĩ kũ make sure nĩ ũrekĩra policies cia gũthondeka maũndũ nĩgetha bũrũri ũthereme nĩgetha bũrũri ũgĩtherema rĩ na andũ othe meke atĩa mathereme Likwa nyuna nĩ njokagĩra maita maingĩ 1965 akĩra bũrũri witũ nĩ mũthĩni tondũ nĩ mũthĩni gũkĩra Kenya at that time warĩ mũthĩni gũkĩra Kenya na kũraihu mũno akiuga niĩ no ndonge ũrĩa Kenyatta macagũrire gũtonga kana
thondeke bururi wakwa utonge na andu aya me utongori-ini mena chance ya guthondeka bururi utonge nigetha bururi wa tongari andu merugire ucuru nigetha kugie mutumia Hadija cukuru-ini ciothe ci Kenya we hau jihad yake rikorwo ni kurugira andu ucuru tondu matigitwo kurugira andu ucuru no atura andu mari ukia-ini gatiri undu mangiota gwika atia kwiruta hau riu Sakaja na mundu gwitwo Ruto wo itigai gutwenderia ki menyonyo etai na kuria gututwara shokai na thutha ngigwa mu professor akiuga barangi akapita baranginyo nige muciria atiriri aiko bururi uyu thina waguo ni ukia ni ugima wa mwiri ni maundu macio ndagweta ni atia tungika nigetha tutheirie aitu merutire wira nigetha mathondeke maundu macio mao ni gukihe andu othe ucuru Murang'a yothe honestly tondu wariri mwana waka ni athie cukuru wa haria Maragwa ni aheo gikombe gia ucuru ciana icio ni cigana mucii tondu wahe mwana wa nathariri uria wi 1 uria wi 2 na uria wi 8 na engineer uria wi mucii utari wira ni ukumahe ucuru micio ni meciria makunderu muno and I think ta thirikari na ningucokera o ringi nguciria Ruto ni akwendo eciririe muno ndungituika no thia thi yothe ucokwire andu matigathie andu andikite tondu maguthii kurumira maundu macio roigire ni waithe wathi gwikate kurumirira twithomithie na mundu gwitwo Magufuli bururi witu ni muthini we can't afford tutingi afford even one trip yake guthie ni ikere guku ete andu aturutire wire guku thank you prof ngoda kugatiri hau ha gutongia andu tondu no tuhana ta turahura undu raiera kenio niguo andu makauga professor gira tikana he ucuru acha tuthomete history na tukamenya wega ati gutiri kundu kwari na thina muingi ta Murang'a tondu Murang'a niyo yari battleground ya mau muthungu kuria ikirie bomu ni kuria Nyagatugu na kuria kungi bomu kurugwo ikirie ona umuthu wathii kunyu gucikoroku na andu makiumira magikona thina muno mutongoria wa uria wari kuo hindi iyo ari Kiano na MP wa Kange mahindi etagwo Mwangi wa Thayo ara andu ake akiuria andu agwika atia agiuka thika na kuria kungi akioya mimera ya kahua na mimera ya macani Mwangi wa Thayo ndari ndungiekire ahandithirie andu kahua na macani miaka 10 igithira andu ni matharirie nyumba ciao cia makuno andu ni matwarire ciana ciao thukuru na andu makigura matatu na makiona capital ya kuhingura biashara Nairobi mundu tahota kuhingura ki biashara ndamarugeirio ucuru ndathire cukuru kumoimaga rore kane marire makurugirwo ranjire mwarimu tondu thukuru itithondeketwo cia kuruga maundu macio ndi athondekire uchumi wa na mucii mundu we mwene akahota kuhe mwana wake ucuru mundu we mwene akahota kurugira ciana ciake na gucirugira matumbi ithui tukamenya ati hindi ya kurari na thina twaragia uhoro wa thina in past tense hindi ya kurari na thina tutirekaga u twathiaga roi gutaha mai riu twina itangi nja ya nyumba itu uguo ucuru ndungirehe mai mucii ucuru ndungihe ng'ombe irio ucuru ndungikatia ndungitwara ciana cukuru tondu mukarara-ini ingi muheo basari no watongia muciari we mwene ni kuhota gwikira maundu macio uguo kahua na macani ikiuka ciarehirwo ni ya Mwangi wa Thayo na aria angi nigetha andu meke wathi Kandara mwicigi arehire mai nigetha andu makurie mboga mendie mboga thika na kuria kungi na marehe indu Nairobi uguo utige kuhe andu ucuru uhe andu tonga andu ni mekwethera ucuru na mundu tanyuaga ucuru aruga matumbi no tarenda kuruga macumbi ari sausages tondu akiri na ki kana kanyamu yes ni tuinuke iye atiriri muthuriti mwathi ni turikie na tukirikagia ri tondu na ndagika 3 tuko turikitie ri urotarike mudavadi marorania nao na kuria to uria ciana ikirwaga ciana cia nyina o muikirwaga baba ni arahe kuhe indo na ni ndarahe na whatever na niguo ngugite hau mbere-ini ni gutuika third in command ekete ati no ko third in command no in command tariu second in command mundu witagwo Gachagua na Gachagua niwe enda kuyonania niwe spokesman wa andu a Kirima no ndi mu challenge athi Murang'etie mucamanio one kana andu maguka na no hino andu no magiuke ito na mesia cia maundu macio ndu makutho good anda matanagiuka but the point is
ni uguo nguga kau kavere ati andu aria ma appointetwo ni mariganirwo wira wao. This is exactly the same na kuria kwira andu meyenjera ithima cia kiria. This is the same thing na CS kuga vorithia vutwo na kana thamio ati ngikinya Nairobi ni gukorwo thamitio is the same thing. Ati atogoria marasha mehori ni mariganirwo ni ura gucia ni Clay ari mundu wa British High Commissioner atura ni marato takikira iratu riu icio rona haro cia kuria na Kosgei na Mudavadi ni gutahira marato takikira iratu tondu one ahunu mahuna ni mahubirenda riu ri professor na KAYU KA muthiari tahutie demolition ici irathie na mbere. Demolition ni kuga atiriri ni andu mararwira migunda andu mundu hihi ni eritwo hatiari hatiahenetwo wega na wina mundu wa investor urenda guthi gwika atia ku invest hau ukeheria muthini kana mundu urethera kanyamu gake nigetha ndaganeterere umuhe ucuru riu ukamucokia ucuru-ini wa kwara-ini wa kuhe ucuru iguthinia andu hindi ria ukona andu marara-ini mahe ucuru ukamenya bururi ucio ni wa thina tondu America mundu athiaga kwara-ini ucuru hindi ria nduri wira na wina ciana no nginyo ciahirio ugathi ukarara-ini yake ucuru ni kuonania we rock bottom haria the piu uguo ni ukwenda uteithio wa thirikari kana wa mundu wa wendi mwega nigetha ukire bururi uyu witu turore uhoro wa kuhe mundu kiumbe hinya nigetha rugamirie tondu ombirwo ni Ngai athiage na maguru make eciri na meciria make na arihe mathire make tondu ena hinya wa kurihe mathire make ndukamurihire mathire tondu ni akota kwirihira riu ri kiona icione kiri ari atiriri kimwe ni kiaheana go 6,000 ati mundu uria muthini muno riu okay na 6,000 hena curu hena irio tugathi na mbere hindi wengi getutigire hau ngode kwera kwita iyo yari nyamu ira itagwo hell ni yonanagio macio na mumari maheni ni matangatho ni department yake iyo ni hindi ria niguo muthutu ucio akinyira matuini akiurio ekwenda guthie hero kana heaven akirwa Sabbath ucagure agithie hero akiona njega agithie heaven akiona no kuhorera ati ekwenda orio augire ndwara hero atu hero agikora ni cia mwaki akiuria guku atakiri kwendera okite hindi urari gukuhe on advertisement tondu ucio iga ni akuheana 6,000 ri ari thirikari ari gakuheana hindi rio niki haya riu ri gatucitigire hau gwiciria njigwa imatu nayo ndinde kwa imatu na no wega ni tondu na matuko no marathie meragwo ni nguriri na makininagwo ni gukia no wega ni tondu tutiehota gutura twaraga ruhi na tutingihota kwara ruhi ithuothe muhote gututeithia ni wega andu manengerwo hinya uria wi wao magie na kindu muhuko nikio ginya andu mataraciara ni guthukire muno ni kuru muno utio budget ya bwa mutu ya kuja ba ujeherere we ni tururu sirabya ndiraroka gwetha ni kuru ti kwega aya no ni rekioerera mwaro na nigetha gitutere thini wa ikereka riu ringi no ni ati ona gwathuka no kuriagira muthenya umwe ni tondu mwathani witu ari mwe ngatho na mwene nyaga murathime na murime gukuria Ngai njega.